Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbare ya Marigu. Ni muhoko wakwa ni thite na mbukuro kigacira ugikinyanira no gika maundu ma guguteithiriria nigetha gutigirira mwaka uyu mweru ni wagia na ndathimi nyingi muno cia Ngai. O ringi ngagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu ri thite na mbukuro gitunyita mbaru nginya hau tukinyite tugagucokeria ngatho asanti thina mbe ukorwo subscribe no ge share no ge comment iyo no njirere ungithi na mbukuro gitunyita mbaru nigetha gutigirira ati nitwakorwo tukiamukira maundu ngurani na ningi na gutigirira ni ati nitwakorwo tugikora na njira nene. Umuthi ndina rugano rwa bata muno rya gukorwo ikunengereria ni tondu wira witu to gukuhe ngano cia gukumakia to tukwira tukurihagira ngano cia gukuhigia cia gugutara cia gukuoneria njira ona ningi imwe cia gukuonia maundu andu aria makorwo makihetukira mamwe maritu na mamwe mahuthu. Umuthi ndirenda gugutwara rugendo rwa bata muno rugendo rwa mwanya muno ni tondu to gukuonagio andu marakorwo makigerera mathina no wega ona gukuonia ati kuria ungithie kwimathira utonga na uria ungikorwo ngithi na mbere ukorwo ukiigithia na njira yerekereire. Murumo munene ni wiguikite na njira nene muno ni tondu wa kambuni itagwo New Day Housing Limited. Acio ni endia migunda ndoka kumacera ni tondu wa ngumo yo tukimaigwa tumenye hihi ngumo yo yao ri niki mekaga niki mendagia niki kiu hihi makorogwo menakio extra gigiguteithiriria na niki ndeithiririe ndiragutwara rugano ru nigetha uthome ugie na ugi no menye uri ungigithia na ningi umenye kundu kuria ungitwara indo ciaku guku uranyamukira ndi uranyamukira thiini wa Thika town kundu gwitagwo Emco Plaza. Eno ni room 206 guku nikuo toka nigetha tukorwo tugitugana Mr. Ng'ang'a nigetha tuhe karugano kanini kuria tungithina mbeko tugiteithika na ndakuhoya utuike wa ukorwo gitega matu maku na uhingure maitho uthikirie rugano. Karibu sana. O toguo ndakumenyithia ndakwira twikwa New Day Housing Limited andu aria mathoma kirathi mathoma kindu getagwo dictation iga New Day Housing Limited nikuo tuoka na tutungana na Mr. Ng'ang'a eitite na thuti na tai. Wewe mwega? De mwega muno. Ngeithia. Mr. Ngugi. Ego ciragethania thiko ici. We uhoro waku? Uhoro wakwa ni mwega muno. Na ni ndi mwega na mwathani no amenyereire. Na ngakiuga mwe welcome wabici eno kana mucio wa New Day Housing na igetha muingi witu kana andu aitu mamenye ni kumageithia kuria indo ciao citangireo ni memenyi koguo twina indo njega na nitugwiciria nitukumuthwarithio wega na gicoka thutha hanini eno New Day yambiriirie mwaka ona mbere ukinyite hau uguo ri kuringana noguo ndaruta wira ndaigua ta muhonoku ni ndi muhonoku ni utika ngari tari namba ni ya muici na kuringana no ratariria ni ndaigua wi muhonoku ndi muhonoku Jesu ni muhonokia wako okay tugithi na mbere Mr. Ng'ang'a ri ithu tuiguaga ng'ano migunda ni radio irendio ku kambuni cikaingĩha na ikaingĩha gwenda wambe tutariria atiriri New Day Housing Limited ri yoimire nako. New Day Housing ni ya family na kambuni eno tukiambiriria twambiriirie ni kuona andu ni marahenio muno ni marathie makahenderio indo itariho no tukiuga ithuĩ tukwenda kuingira biashara eno na igetha tuteithia andu aitu igetha meyonagire kana monage value ya wira uria mundu araruta. Good. Riu ri kambuni ni gukorwo mambiriirie na mambiriirie ri makorwo mena project imwe mekite ya keri ya gatatu na customers makorwo makenete. Mwambiriiria kambuni ya New Day Housing Limited ri mbere atukuritie rihi ri ena project mwikite na hiyo gitu gutariria mundu atungana inyuĩ rita rĩa mbere ri ungimwira mwikaga atia? Project ni nyingi migunda ni mingi twendetie gathira twambiriirie na guku gwitu Kiambu County ni turi migunda Kiambu County na kuri migunda twendetie ni gathira tukagura ingi gathira na kuri o cia ingi o migunda ingi tigarite o Kiambu eno tugathie county ya Murang'a ni turi na ng'ondu kuo na no turendia kou
tũrĩ na mĩgũnda na ningĩ twauma kaunti ya Murang'a nĩ tũthiĩte kinya Kirinyaga kaunti Sagana tũrarĩ na project ya mũgũnda ũrarĩ mũnene mũno wa makĩria ya eka 10 na nĩ ũrathirire koguo na no tũracaria ng'ũndũ ĩngĩ kũu tondũ kũndũ kũu naguo nĩ tũronire andũ mena ng'aragu ya mĩgũnda tũgacoka tũkauma hau nĩ tũgathiĩ kaunti ya Machakos naguo twĩna mĩgũnda ĩkũ na noyo tũrendio na rĩu nĩ tũthiĩte twĩna mĩgũnda Garissa Road nĩ tũrĩ mĩgũnda ya Kagudo Road na kinya ona Mwingi nĩ tũrĩ na mĩgũnda riu ni watutwarithia wega no atura kuria mukoretwo mukiendia riu ino ta project ya kaigana njigua andu amiguda makiuga ino ni phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 hi inyo mweko mukinyeta phase k tukigweta na phase no jugire tu na phase makeria ya 15 tondu ino no ikorirwo ya 16 area riu njeru twambiriirie Kagudo Road handu hetagwo Ndofo-ini kana next to Sunshine. Okay, iyo no nyende tuthi tumione na nigetha tukona tukirira mwiroreri hihi akorwo akiona kira turakorwo tukiuga no mbere tukinyite hau ri inyu mwita kambuni ya wendio wa migunda ri niki hinda mukugura mugunda wanyu na mukwandira project cianyu kuria agurire mwitaga migunda ihana atia nigetha andu ra maratura menye migunda iyo ri twetha migunda ikundu kuna hihi ni mukwo mwina meciria ma muguri tukoragwo twina meciria ma muguri muno tondu ni tui mundu aguraga handu egetha athie ambiririe gwaka kana acarie turo hau koguo tutaragia migunda iria miega migunda tukamba tukarora kuma kwe mwene mugunda tugathie tugeka search tukona ati migunda iyo ni mugunda mwega na wina maundu mothe na gutire tashishi ati ingituma tugakorwo twina thina thutha-ini tugacoka tukarora kindu kingi kundu kuu kuri na andu angi kundu kuu kwina mai kwina thitima kwina bara indo icio nicio tukora tukirora muno tondu migunda itu yothe haria wagura ni uguthii wire ni iboria wi hau he mai koguo kana he kiria kingi indo ciothe koguo twendaga handu customer witu agithii ndeguthie ati aroria kana arauga gugakwo ri urathie kundu kuri andu makite ucio niguo muoroto witu muno ati customer ndagathie kwaga kana ekorage areterera project ino miaka ati andu magoka urathi ugakora andu meku egetha nayo wake gwaku ku okay niketu yurie kiuri tondu no nigetha to nini ngwenda he rundu mwe ningenda Mr Ng'ang'a tukorwo tugika muthenya umuthi ni eroreri yakwa na ndura maratwirora ni ndingenda tumerere kindu marona na maitho na hihi nigetha mamenya ati ti makindu kiu kiho no ni gaguria atiriri hihi nde mukiruta mawira maya murutagira wabici-ini kwanyu wabici cianyu ciku nigetha hihi ona mundu rakwirora ne kumenya mwiko New Day otoria ngugite hau New Day yambiririe 2008 na tuthiete oguo kinya riu haria tukinyite na twi nyumba itagwo Mco Plaza na Mco Plaza Garissa Road wauma Super Highway waingira gatagate ka petrol station ya Shell na Total iyo niyo nyumba itagwo Mco Plaza na tukoragwo twi room number 206 kou nikuo gutukora na tukuhe mataro ona utanamba gwika ati na wakeri tutiendagia ithuĩ twendagiria mundu tukamwira mugunda ni uyu tugacoka tukamwira na twina uyu ngi ukwenda guthie ku twenda kwenderia mundu agathie tugathie site akona plot agecagurira na egetha tutienda kwenderia metha-ini twendagia kiria urona
Riu ri akorwo hena kindu gikoretwo kina thina kuri andu ri ni nyamu ino itagwo taito ino taito di ino taito hihi migundira mukuru mukendia hihi tari umuthi gututwara gutunia mugunda uriku umuthi ndenda kumutwara mugunda wi Mafoko block 3 na niyo ikura gwitagwo Joska gutonyera Joska watonya ni ukokora handu kundu gwitagwo Ndofoini na Ndofoini ni kuo area irakura muno tondu andu ni mokite muno maumite Joska maumite Nairobi magoka uguo koguo taito era twi national turutite taito mugunda uria twi naguo wina taito clean na ukigura no uthie weke search tondu ti kindu kireka ati ku ici ni cio taito cia kuria mugunda uria twathie kuona ni cio ici ni cio taito iria turathie kuona na mugunda ucio ni mugunda customer eguthie ende nake niyo niguo tondu ti kwirirwo taito. Okay, ni ona ndikwenda tweke maundu maingi muno tondu riri no ino itheti yakwa kana kwamba kuruta kindu ni ukuruta kanyamu okay, ni ngwenda riri ngwenda tuthie tuone plot icio nigetha mundu ratwirorera ri amenye plot icio cieho na amenye uria hihi angiota kwigera na taito otoguo mwirori wakoro kiigua ici ni New Day Housing Limited mena plot ni cio twathie kuona na tuguthie tukuite taito ici theti cio cia kuu ni cio ici nigetha na taito yo ongemirora ina ritwa ria kambuni New Day Housing koguo ti taito urathie gwikate urathie gucaririria ina ritwa ria kambuni no transfer turi gwikira na ningi ni turoraga customer witu muno uria woka angikorwo na mbeca cingeigana ni tumateithagiriria kumahe financial support ni tugutwara kuria ukuheo mbeca bengi egetha wionere urihage kahora good nie ndikwenda twike undu ungi muno nie ndikwenda twaririe ndeto ingi haha ngwenda ukire na nie njukire tumagara imwe kwa imwe tuthie ku mugunda uri nigetha we urakorwo kirorera ukorwo kirorera mugunda wiho mugunda uhana atia na hihi urima mbeca cigana ni tukumenyera kuu uguo na ona eko no tukuria tugukirira kuu tukurira oko etwambirie thabari tuthie tukone mawira uria mahana. Thank you. Mwirori wakwa otoria ngwirire ni ati thogora ni maitho hamwe na kuhutia tutikwirirwo maundu wabici tugire tuguthie imwe kwa imwe nginyagia tutikona migunda no turakorwo tugitaria uhoro wayo nigetha tumimenye na ningi tukorwo tukiona kuria migunda yorikitie kuria no he andu tutehota gukorwo twikurehera tondu ni twaria nyama no ndunona no guo niguo kuri. Thank you for that hospitality. Tamarikanie maritwa maku nigetha mamenye uri okuo. Maritwa makwa jetagwo Moses Ng'ang'a. Yes. Na ni chairman wa New Day Housing. Yes. Okay, guko aeko ndirahitie muno guko niko gwetagwo Kamuru Joska. Guko niko gwetagwo Kamuru Joska. Kana no gwete na ritwa ringi Ndofoini. Na ni mbere itu iharia ni Sunshine. Yeah. Okay. Riu ri guko tuoka ni ndona kuma uria twagicoka tuoka na barabara na tuoka na barabara ya Kangundo aeko ndirahitie muno.
Tokete na bara ya Kangundo. Twaingirira Joska. Yes. Kuma barabara ya Kangundo guka haha uguo ni to kilomita 5 8 10 guo kana ta cigana uguo. Ta kindu 10 uguo. Ngwiciria murori wakwa no akorwo kinyito ra turatari ni Mr Ng'ang'a. Guku gwetagwo Kamuru ni ndatuika kimenyiru ni ndiragutariria uria kuhana. Guku ni Kamuru kundu gwetagwo Joska barabara-ini ya Kangundo. Kuma barabara ya Kangundo kuingira haha kilomita 4 kana 10 uguo niguo kuingira na haha thiini. Tuingira haha uguo ni tuoka ri guku ni tuona kuria kwina andu mararima kwina andu makite guku uguo. Reke twambe tuyurie atiriri mugunda uyu twina guo tuoka thiini waguo ri niki giatumire mugucirio kugura mugunda uyu nigetha mukorwo mukirira andu aria megukorwo makigura. Mugunda uyu kira giatumire kana giatuguciriirie ni gukorwo wi kuri neighbors na kundu kwina thitima iri haha hakuhi na mai mari hakuhi na thukuru ciri okuo. Koguo ni tuonire customer itu ona mangi kana make matigũkorwo mena thĩna wa ciana ona thitima kana mai na bara cirĩ okuo. Ni barabara ndora ni manginya ni mboyo na mwirori wakwa ni John ukoni hari uguo ni hena matangi hari uguo na ora ni arakorwo akirima kwĩcie ni kundu kwega muno tugacokia ngatho. Riu hatuoka mugunda uyu ri ni broti cia muthemba uriku nigetha mundu arakorwo agitwirorera akona meciria ma kumenya hihi twina broti cia muthemba uyu no uyu. Ploti iria twina cio guku kana uria tugaite 40 by 100 na ploti iyo ni ploti nene ni ugwaka no tigie kundu kwa parking na kundu ri handaga tuboga. Na mundu anyitani na ploti igiri kana ithatu nigetha akorwo agiaka. Haya tareke nyambe hutie gatiri ga guku nyambe njigu uria kahana nigetha wiragwo thogora ri baitho hamwe na kuhutia nyitire. Rĩu waigane mundu wetwo Ngugi wa Karanja kau gatiri wanyita guku ni onawe ni ukwinyitira kindu niguo no nginya ndinyitire kindu orona nie. Riu waigane no akwenda we guku ni kundu kwega kindu ndona kwina barabara ona kwina thitima nona kwina mai na thukuru ni weria i hari uguo. Maundu mothe mekuo ngwiciria kindu turabatara uko tukimenya ni atiriri wajia ni 40 by 80 40 by 100 40 by 100 wana na ndetu akimenyi ni 40 by 100 40 by 100 na taito iho na iho etiari no wagura no wiko transfer wigwatire ng'ondo yaku. Riu tukwenda kuona atiriri nike tuhutie taito cia mugunda uyu ciiko tunengerio taito icio nike tucione he taito icio mundu wetwo James. Yes ici nicio taito nicio taito tahutia wataku gwiciria ni tutathikire. Riu taito ni yandikitwo atiriri yandikitwo Mavoko Town Block 3 na igacoka ikerwo to satisfy that New Day Housing Limited. Koguo ino taito dine yanyu taito di ino ne itu tondu niyo kambuni itu mundu wagura mukamucenjeria mukamunengera tukamutwara bodi tukamucenjeria ikandikwo ritwa riake. Murori wakwa toguo wakorwo kiigua ni ati ici ni taito na taito icio already ni cia mugunda uyu na mugunda uyu wagura tiate ni gucenjerio uracenjerio kuma kuri kambuni ukanengerwo nigetha ukorwo kigia na taito yaku. Koguo tuwe ni wanyita yaku ni ndanyita ni yakwa tuwe ni ndanyita yakwa ni nawe nyita yakwa we toka unyite no yaku hayo nyite yo yaku haya na ni nyite yakwa na ni riu nyite cito ni nyingi. Riu twandu twina mundu taito ri tatumenyithie nigetha mundu egire na taito kana age na broti ino ri urabatara mbeca ta cigana gukura broti guku. Riu broti ino egetha wigwatire taito teno ndirakwenderia ihinda riri riu iraumaga ciringi 500 no riu ni undu wa mundu wetwo Ngugi ni tuguithetie riu irenda 460 460 wigwatire taito ukorwo wina taito yaku taito yaku ploti ya 40 by 100 na no unyitithanie igiri no unyitithanie ithatu nigetha cikorwo unyitithanie ithatu inya ona ithano take twiria atiriri mundu ungienda kwigwatira taito ino ri na ndari na mbeca hamwe kamumu ri niguo twite ni murahota gukorwo mukimuteithiriria nigetha akorwo akigwatira taito ino mureka ate nigetha guteithiriria. Riu mundu ngikorwo atai na mbeca njiganu ni tuheanaga installments na ningi no tuthie twana extend kumuchariria financial tumutware bengi athie aheo
arihage mbeca nyinyi kinya mareka kinya riu arikie kuriha koguo mundu tai na mbeca cia jiganu ndakamake ni tuguthie twe new day ni tuguthie tumu introduce tumuhe twina MOU kwi bengi ati customer witu ndakanage mugunda ati ni undu wa kwaga mbeca tondu ni akuheo mbeca na thogora munyinyi ni kuna ringi muno marakorwo magitwirorera aige ao na no ko meja ya bũrũri ni njuri marakorwo mukiona na ina ruta cino makorwo makiuria atiriri hihi deja ya bũrũri wa Kenya ri ingihota atia kwigira broti deja ya bũrũri ngena broti hihi andu ingi muno aria makoragwo nja ya bũrũri ngitariria ri ni makonagwo ni andu ingi hihi kwina broti gura ki uguo hihi andu ta cino mohotete kumaconsider nigetha ati mundu nja ya bũrũri no hote kugura broti na mohote kumuigira na mohote gukorwo mukihingia kiriko giake eke njuge Mr. Ngugiti rita rĩa mbere ni turi na customer kuma America na Europe koguo ni tumendeirie na amwe ona ni hingo maragerire title ciao December hindi ria marokite na ria ngi hindi ria ona ithu ni tuthia tukamatwarira tari kuri title ndirathi gutwara kuria US ndamenya wiki ino ingi ni rathi America next month na koguo wira uria ndirathie kuruta ni guthie gutwarira aria magurite block icio ingi uguo ni kwene ati ona aria America kana ringi mwe kundu munginyitana muko mukigura mukureherwo taito oro kuu America muri o kuu uri ndakinya kuu oko ni kundu itegwika ati tondu America ni ukini nene no gugutume no address ciaku gutumire umenyite ireherwo o murango-ini gwaku ndugithina ni America handu handi gungiurura guku gutari ndireka riu ni ukuhe wira wa gugicenjia kiria bagi yakwa gicarie kibagi kinena nene koguo ndigukunuha andu ingi America gutindu baratuko tugika guku mungituta no tuke na nikio turamuonia ngundu guku nigetha mukorwo mukimenya hihi uria cirakoro cikiuma hihi project ino ina broti ta cigana project ino ina broti mirongo ina na inya 44 plots na ni plots zafiitwo chika satisfy na chigatuika cia kuheo title koguo the subdivision ito koguo mitation ito ni turikitie gwika ati na nikio rona rutwe na title koguo mundu akigura aragura proti eruteirwo title na nendehire title na broti cikurukite nicio icio na nicio cikurukite ino niyo barabara iri ihakanitie broti icio gatagati riu ino ni bara iri ihakanitie imwe ci mwena uyu ira ingi ci mwena uyu koguo mwena uyu wina 22 na mwena uyu wina 22 koguo broti icio ciri mundu no gukorwo akigura take twiyuria atiriri no atwira title ciho no atwira mbeca murendagia 500 no riu murendia 460 no atwira kwina mai na kwina thitima na kwina thukuru icio ciothe ni ndeyonera na maitho makwa hihi mundu agura broti hihi wabici cianyu ta mutaririo ringi na hihi angimukinya na njire hana atia riu wabici citu cie tauni ya Thika nyumba itagwo Emco Plaza room number 206 second floor yes koguo riu ungiuka kuu kana uhure number 0722 751975 ni ukunyita chokera uringi na mbeo 0722 751975 iyo ni ukunyita na ni ukunyita we ni mwenyewe we ni mukwari na mundu ucio ni tukwaria nake ti broker kana murutu wa wira ni tukwaria nawe egetha witikie indo icio ni nyamu cia ma na no twire na mundu kwina mundu ringi ungienda kugura broti icio ciothe hamwe au twe mugunda yeto kugura no kugura tunyitithanie ciothe yume taito imwe tare mundu eto nguge ungiuka ha unjire wakihumura na riu ni no guthii ugiikara thi ngicaririe wethe mugunda ungi nigetha tote gucia ndi ndungata ya nduri thii ndi matungate ninge na njira ingi ndi macaririe handu hangi which is very true koguo tugacokia ngatho cia mwanya muno na guku mundu no wake no urime ungienda na uhote guikara maica mega mari ukwenda gukorwo ukika ati kira gigutumite tuke ukumirori wakwa tukwendete guka nigetha tuone
uhoro wigie broti cirerwo andu ingi muno makorwo makione marenderio mugunda na mugunda ucio nduri ho mugunda uyu ni tuoka na ni twawona. Number 2 ni twa certify ati ici ni title ciao na title ciho koguo rabatara wagura no gucenjerio kuma kambuni ino ya New Day ciuke gwaku nigetha hote guthi na mbere gukorwo githie ni tondu aithue guka thogora riu ni 460 hihi ri nigetha njuri kiure giki mundu ambe akomiti na 200 kana arihage kahora Leu kire ungikorwo wina kio no uke winyitere na kio mbeca iria ungikorwo wina cio icio ingi tucoke tukorwo twina mitaratara iyo uria ugucoka urihe balance iyo engi hihi mundu angienda guka kuona mugunda guku no mumurehe mugunda ithue tumurehaga ayo hindi ria customer angienda guka kuona ni tumuheaga kiria chance iyo egetha oke onere tutekumuhe ati goka hindi ina hindi ira ungiuga ni uguka no ukatuka tukuonia protein ici na cikarite o good riu ri ngwicire tuna information ira yothe kindu kia tutigitie ni tuthi ugitutwara nigetha tuonie broti icio tucione mwe kwa imwe ni weno o ciganona nigetha mwirori rakorwo agitwirorera akorwo akimenya ati titheru New Day ni waya mena broti icio mako magitutariria nigetha ukorwo gicigura broti ici kundu kwega kundu kwina mai kundu kwina farafara kundu kwina thitima kundu kwega we rabatara tu gukomiti nigetha gutigira ati no akorwo ki invest wewe nja ya bururi o to guturero ni Mr Ng'ang'a ndabatara ukorwo kimaka uyu niwe ukwaria nake na waria nake ne kwata ukorwo ikunia mutaratara kuhuthira nigetha muiguithanie na warikia kuiguithania mukorwo mugithii na mbere ukorwo mukigacia ni tondu guku nikuo guguthii na mbere uko tugitherema hihi ungira ndora marakwirorera ate hihi mundu ina kioneki ya ku invest riu uria ngimwira kana andu aitu uria ngimwira gutiri kindu kiega ta ku invest teri-ini ati kindu kiu teri ucio umuthe wagura rucio tiguo kendia ngikorwo ndukwenda tigwa kogwaka koguo ungienda ku invest teri-ini na ni njui ni ukona maciaro tondu umuthe wagura rucio tiguo ngiendia plot ino uguo riu ndirakwenderia 460 ungigura thutha wa mweri umwe ugakorwo uthondekete mbeca tita mbeca cia kuiga bengi mbeca wenda kumbika teri-ini na ni urionaga mbeca mundu angiota kumenya mugunda ni genuine atia riu mundu akienda kumenya mugunda ni genuine ukawoe unengerwo photocopy ya title iyo wike search na riu ni cirekwo through ona internet ni ukorora ni guthi internet-ini na wike search ya mugunda waku plot ya area onengerwo title weka ni kuona plot iyo eho kana ndiriho na ni ukuhota kumenya muthera mutaratara ucio na ni ukuona ni ukirwo maritwa ni ukuona retwa ria New Day nirio rigukiuma thank you gwiciria otogu twakwo ni twakuonithia ni njui ni ukorwo kionini ni mundu witwo Charles Kaharia kuonie kuria tuoka barabara cia guku uria kwina mai kwina thitima kwina thukuru nigetha ukorwo kimenya hihi ni kundu kuriku wakorwo ugiuka kugura mugunda koguo ona biko ni cirio haha ngugi ni ugutuonia ni ngumuonia icio plot iyo biko ni hau ni yes ni thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ungiuga ta ciugo ciaku cia muthia nigetha turikirerie ni uria ngira andu aitu riri nirio ihinda ria kugaya na teri ni gunyiha uranyiha koguo hari uri na kiria wina kio kinini ukawone New Day ni gukuonia haria ukuiga mbeca ciaku na thutha ni ukona maciaro na to mugunda twina migunda ingi mingi thiini wa county ici citu cia Mount Kenya na Eastern koguo ni tuguteithiriria mwena uria ungienda mugunda waku koguo na mundu wikore na idea ya ati ni enda mugunda kundu kuna no akurie na ni ukota kumutariria tiga toguo ona mundu ungienda mugunda munene wa eka nyingi egwaka beturu unyitite Garissa Road ni twina mugunda wa makiria ya twina mugunda wa eka 6 unyitite bara na ni mwega muno wa beturu koguo mwina migunda ingi kundu kungi twina migunda kundu kuingi twina kundu gwetagwo Githimani twina Murang'a town handu hetagwo Mukuyu
nĩ tũrarĩ na ĩyo nĩ ĩrathirire, tũrarĩ na Sagana town nĩ ĩrathirire na twĩna kũrĩa gwĩtagwo Mũnyũ ũcio nĩ mwena wa Thĩka nĩ tũrĩ Gatuanyaga na nĩ tũrĩ kũndũ gwĩtagwo Karibaribi koguo tũrĩ Karibaribi nĩ kilomita 5 kuma Thĩka town koguo ũngĩenda mũgũnda plot ya mũthemba ũcio twĩna cio ciothe kuma igũrũ nginya thĩ ũrĩa mũhuko waku ũigana twĩna plot icio. Okay, ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩiguĩra we nĩwe ũtarenda gũkorwo wĩna mũgũnda wĩkuo, barabara ciĩkuo, thitima ciĩkuo, kĩndũ gĩothe gĩkuo, we no gũbatara gũkorwo ũkĩarĩrĩria na Mr. Ng'ang'a nĩgetha akorwo mũkĩanĩria nake nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩa na kamũgũnda gaku, nĩgetha ndũkaige atĩ ithuĩ tũikaraga oro ũguo no maũndũ tũkwĩragĩra mũgũnda wĩkuo ũkawĩgũrĩra mũgũnda nĩgetha gũtigĩra atĩ maica maku nĩ marĩkia gũcenjia. Ngai akũrathime na gwĩke wega, tũthiĩ tũkonio broti kũrĩa irĩ. Ĩno plot ikarĩte atĩa? Rĩu haha Mr. Ngũgĩ ĩno nĩ bara nĩ kuona nĩ yandĩkĩtwo road. Haya na mwena ũyũ naguo ĩno nĩ number 22 na ĩyo nĩ 23. 23 mwena ũyũ, 23 mwena ũyũ, ĩno nĩ bara. Tũthiĩ mwena ũrĩa tuonie mwena ũrĩa. Namba ĩmwe arutia hau ĩkinyĩte o hau mwanake ũcio mũrona hau nĩ aramuona ũrĩa, aramuona hau aramuona 100, that is 100 by 40. Ũguo 40 nĩ kuma haha ũguo ũke mwena ũyũ 100 by 40 rũgama hau ũguo nĩgetha twambe tũcione. Haya haha nĩho hena bacon ĩyo.